arahunjia Bible ndari na maundu macio no thiini wa kanitha yo ri kwina indo ciekuo iria ciatumiragwo ni the uncle grand master ri aigite ahiki virgins kanitha na virgins acio ni akomaga nao akareherwo virgins agakoma nake akoma nake ri akagia nda agia nda ri deno nio mekuruta sacrifice ni twarutire mai madwaku ni twaria mutumia ri urakigwa nginya uria maranunga to maranunga te no twamuragia kindu maya ni make akauga maya ni mo papa akitumiraga gweka atiriri kurathima andu. This is holy water. Yona? What? Yes. Taru ungimigutha ithiaga ti. No uria irathie ihorete ri niguo wiguaga muno gukira uria umihurire ikiambiriria. Nona? Iyo niyo isamonagi. Iyo niyo itago ya gusamon ngoma. Ehano ndurona kindu ta giki. Oh, aya. Gako ngenda gusamon ngoma kagure no mwi na woe kando tuko cia ready eguka biu mugira na atia nake ndamugeithia eroreri aito ni maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana ndake munyitogeni muthenya wa umuthi kuria guothe muri na ngagikena muno ni undu wanyu ni undu inyu mwitikite go subscribe na gukorwo mugitu follow na ni nyendaga gukwira maundu maria ndinamo tariu ndina broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ni broti ndirakorirwo ndatangatha hindi ingi I think riu ni hindu twathie kunina thiku inya na ndona andu ni mubukite piu actually broti cio ngwiciria tukenina wiki hati gukorwo hari tondu ndiramwirire broti ni riu kuria stironeka by the way migunda ndironeka kuria na ne hindi ndaturaga ndimwiraga ngamwenderia broti cia 99 cia 100 ngamwira mutigure na andu aria makihotire kugura hindi iyo ni njui ni makenaga tondu ni mamenyaga ti gute mateire na kundu kuria migunda ya turangitwo na gikuyu gitu na inyue muragia handu hangitangathitwo guo mugatengera kuo taru he mugunda ndathire ngikora handu mugunda ta wa more than 100 acres waturangitwo wothe broti ni wendetio na nduga kiuria atiriri more than 100 acres ri icio ni broti makiria ma 700 uguo andu acio riria magatua guceto handu hau ndrenda riu wone kiu ni gicagi kigima kundu ku ni gukura na broti citinangitio cigatinangio riu na tuthiaga gwetha broti iria kuria twendagia tene tutionaga na nikio ringi ukuona na ni ndaikara muno hangi ga gutangathira broti cia naku tondu riu ona ringi muraigwa mukerwo migunda kana muthire muone anga kundu kunene muno uguo ri riria riu taru ndarehega project ya kadena kuri itikira guchangamka na ni ndirakwirire ni thoni no conoke angikorwo ndambiririe gutangatha broti 5 years ago cia 99 na ni uthikagiriria na wina uhoti na nginya thaa ici nduro wagurona kamwe hau ni ndakwira conoke ringi at least kamwe tu ukiugaga hindi ria Simon atangathaga ni ndahotire kugura broti kamwe nuona broti ici ndina cio kwa ihinda-ini riri ndirakwenderia 160,000 Kenya shillings ci haria githioko na stiri handu hanene kuma barabara-ini ni kindu mita 100 mau na video ni wikirirwo hau umione na installment ni tumuheaga installment plan ni wona kiria kinduraga muno ni kuona ati nginya ni urerwo rihe na thire na no ukuigino installment plan ni 180 wigirire 50 kana wigirire kiria wina kio provider ni ukuhota kuriha na mieri 8 njoke ngwire undu ungi director aranjirire atiriri riu mundu wa cash mundu renda kuriha cash tikuga ati ni utume mbeca ciothe 160 ungihota kuriha na mweri umwe tugugutirita mundu wa cash 160 ungihota kuriha na mweri utakuwa umenunua kama mtu wa cash uguo ni thio ti opportunity njega muno mwe karibu sana undu ucio ngiri ni ati wenda kuhura namba ya Tayari ya thimu ni 0715 999909 0715 999909 nona ni nguraga no nginyire na 0724333313 andu aria mukwenda guthi site visit Saturday kwina site visit mwihariririe mugathie andu aria marenda guthi site ni mabukite ni magathie na guthi site visit ni tuhu ndurihagio kindu o giothe wofici haria Thika
building twetaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Undu ucio ngengurikania ni ati we ungikorwo we hau we muciari kana we muthuri we mwanake we muiretu na no wende gukorwo ugiuka guku gwitu guthomera guku gwitu, twina kothi iria turaofa na ndirakwirire twina indo ta ICT na twina ICT ni maundu ma IT uguo, computer studies, maundu ma computers, computer packages and digital skills. Actually computer packages cito ne to si advance ite muno to computer packages turakuhe nginya digital skills tondu guku ni muithio tukoragwo twi digital, twikaga maundu ma digital. Uguo ri kaundu karia gothe turakuhe gakothi karia gothe turakuhe guku ni turakuongerera to maundu twa digital turia tungiguteithia thiini wa muturire waku. Turakuhe indo ta cyber securities and ethical hacking, film production na ndigwiciria thiini wa thukuru iria ciekuo na ndigukienda kwaria uguo muno, no maundu maria tufundithagia guku ma film, I think by God's grace ni ukaigwa twiritwo we are the best tondu tudiraga na ndo professional na nie mwenyewe ndi mu film ni mu uguo ni jikarite thiini wa industry for so long. Uguo ni ndiramenya nginya mwana ucio akiuma guku athie ground ni kiria agirirwo ni gwika nigetha ndagathie guikara uguo kana kurugama oro uguo. Photography, videography na ni ndo professional. Digital journalism, maundu ma digital journalism ni toga gufundithia we ugakorwo githukumira mbeca ciaku na online riu ugakorwo we journalist wa digitally. Digital marketing, content creation, graphic design, web design and development, DJing, wenda gweka DJing, wenda gweka indo twetaga networking, fiber optic and CCTV installation. We have all those things here. Na thukuru no itu ni registered na tuwe weda diploma, weda certificate, weda gweka short course, weda gweka skill based course. We have all those courses over here. Na no tukinyire na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 kana 0113504043. na undu uria mwega muno bado ungenagia wa guku neti ciana icio citu cioka guku kana andu aria othe maroka guku ni tugu find time tukamariria ni undu wa aria morite at least makaigua me mucii na ni mararirio na njira iria njega makarungwo na magatarwo wega. So muko karibu sana. Na riu muthenya wa umuthi mwitikire gukingira thiini wa tabarire no itu na ni nyendaga kuga maundu maria makwario guku, maundu maria maragio guku ti murugamo wakwa nie Saimo na ti murugamo wa platform ino, ni murugamo wa mugeni wakwa, sio msimamo yangu hata kidogo. Ni mwaigua hau uguo eni. Karibuni sana. Muthenya wa umuthi twi haha twina Madam Joy Wairimu na reke njuge Joy gwite mutumia kana muiritu we hau gatagate riu ri na nui reke ngwire andu ni maguthikagiriria muno ni ta makatene tugika show ona ya mbere riria ugaga ati ni uria ndathiaga ngoha rume ngeka atia ndionaga tari maundu mena impact muno, ndeciragia no rugano turashare but guikara ngari ngumbe maundu maya mekuo na andu mekuo mohetwo ni maundu reke ngwire niyo na mundu akihuragira ni maita maingi muno huragio ta he namba ya Joy he hindi thimu yaku itaraingiraga ndiagire ndirari uguo atiki ndiagire andu ta 10 na no andu 10 tia nini na andu mesi mundu arakona biu kamwira Joy ndari kuoi mugerie na WhatsApp nyingi akaho Toke merete ndire kuo no na nikuri ringi mataiguire video ringi ona video ile nona mataiguire the previous one no ru ni gutwira nginya kuri urari geithia erore itucoka tuthina mbere. Mwiroreri wa Saimo K TV ni ndakugeithia kuria gothe uratuthikiriria either ni kiroko ni hwaini ni muthenya na ngimwira ni thengio muno tondu ni nyu mutumaga njoke haha na thengio muno ni guthikiriria na kuma twanjie show ino ni njui micii mingi ni honete na andu aingi ni magite solution ya maundu maria maramagia na thengio muno na Simon kwa platform to ti andu aingi mangikuhe platform teyo niguo Ngai amurathime na tuthi na mbere na guthikiriria. Amen. Urari ku Joy twambiriria kaitara vete guthie ndirari mona wa Namibia Namibia ni gabururi akende kuga ni gabururi ni bururi munene no wina population ya andu milioni 3 koguo ni Nairobi tu the whole country ona Nairobi ndi na andu milioni 3 ina andu ingi kau ni gabururi reke tuya tu
nĩ gaburũri kanini gatarĩ na andũ just 3 million aingĩ no nĩ gaburũri gatongu ĩyo akĩrĩ Kiambu County nĩ gaburũri gatongu nĩ gaburũri gatongu wega andũ gĩjikia kĩndũ nĩ njũĩ nĩ rokia ndiũĩ gũikia nongerera haha ego mone ti bũrũri wĩna andũ aingĩ ona kanitha ti nyingĩ no nĩ bũrũri mwega mũno arafu nĩ bũrũri ũtarĩ na hatred ũgĩthi handũ andũ nĩ marakũnyita wega ũgeni harĩ kũrĩa ndarĩ to ndarĩ na ndetĩtwo nĩ kanitha yaku ũkona nginya wathiĩ rĩ andũ othe nĩ magwetereire to makĩanjirie kũtheterera kuma airport ndakorire airport njetereirwo nĩ andũ 10 kwani wewe ni mkubwa arafu angĩkorwo nĩ kanitha-inĩ to ndakĩrĩa ranji kanitha-inĩ na arĩa twarĩ nao gakora urugĩirwo irio nginya utara understand nĩ irio ihana atĩa nĩkĩ okay nĩ irio nyingĩ titoria atĩ ũngĩkora handũ warugĩrwo tu ngima na mboga nĩ kũrugĩrwo irio nyingĩ fruits ke nĩ kũndũ kwega okay wow ũraikarire kwa ihinda rĩigana atĩa a week plus okay to rĩrĩa ndatuire gũthiĩ rĩ ndiathire direct ndambire gũthiĩ ndaumire haha ndoire ndege ya hwaĩ-inĩ for the first time ndoire ndege for real Ngai nĩ mũnene ngĩthiĩ ngĩrara Ethiopia ngĩcoka ngĩconnect mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo ukirara Ethiopia connect mũthenya ũyũ ũngĩ connect mũthenya ũyũ ũngĩ kũhana atĩa kũrĩa kũu Namibia nĩ kwega ni reke ngwĩre ningĩhe opportunity ni no gũikara kũu for real kwĩna gĩkũyũ kũu kwĩna gĩkũyũ ni ndakorirwo surprise tũthiĩte handũ thoko na rĩu mũtumia ũcio wa kũu makaria na mũtumia acoka kera mũtumia ũcio atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũrata wakwa na umĩte Kenya mũtumia ũcio akoria atĩrĩrĩ Kenya kũ na mwĩra niĩ ndĩ wa Mũrang'a mũtumia no aririe gĩkũyũ rĩu nginya ũyũ mũrata ũyũ wake ni hostete rĩ akĩamba kũrũgama kando but na mũtumia ũcio anjĩrire ngugeire to ndamwĩre nĩ njũkaga show yaku na akĩnjĩra nĩ anjũĩ na nĩ akuonaga koguo nĩ ũthikagĩrĩria kũndũ niĩ ngari ndatuĩkire cerebu na ndimenyaga nĩ ũthikagĩrĩrio kũndũ kũingĩ tondũ nĩ andũ a kũu nja rĩ arĩa nona mathikagĩrĩria Kenya kũringana na kũrĩa marakũigua no nĩ ũthikagĩrĩrio kũndũ kũingĩ mũno wow glory to God to my surprise andũ acio manjĩtĩte ti Agĩkũyũ nĩguo na matiũĩ Gĩkũyũ na matiaragia Gĩkũyũ no manyonire channel ya Gĩkũyũ na manjĩraga channel ĩyo rĩ to nĩ ndathire ngĩthikĩrĩria ũrĩa ndaugire rĩ ndaririe tu sentence ĩmwe ya Gĩthũngũ Gĩthũngũ nayo nĩyo ya convince na makĩnjĩta although makĩnjĩtĩte na another friend of mine from Zambia agari tũgĩcoka gwĩka show cia Gĩthũngũ nĩ tũgwĩka cia Gĩthũngũ tũgerie no reke ngwĩre no na Ngai harĩa kũhete rũgamĩra hau tokorwo ngĩkaya Gĩthũngũ mage kũigua to makũmenyerete na Gĩkũyũ twambĩrĩrie thaa ici. Hey, our friends and our subscribers. My name is Simon K. And Google rimwe na rimwe ukiuga atia. Another one and another one. We will be doing English shows. So kindly make sure you support us and you listen to us. You subscribe, you like, share. And you share. May God bless because you. We want to go widely and broad. We want to reach to people who can't hear Gĩkũyũ. No ngerie. No ngerie Gĩthũngũ Gĩkũyũ. Ongeria kanuai. Ongetinda na mai haha. Ingima nunuhĩte. Rĩu rĩ, kũndũ kũrĩa rĩ, rĩu ũrathiĩte gwĩka atĩa haswa? Twathiĩte kĩndũ gĩtagwo Healing and Deliverance. Ala, wathiĩ deliverance rĩu nginya mabũrũri, wathiĩ kũdiru rĩu na Demon International. Ndathi kũdiru na ngoma cia nja. Guy, what do you mean? Ndathĩte kĩndũ gĩtagwo Healing and Deliverance. Ndiarĩ mũthenya ũmwe tondũ yarĩ thikũ cigana ũna. Okay. Twanjirie Wednesday nginya Sunday. Ũguo nona ndwarĩ mũthenya ũmwe. Nĩguo. Kũrathire atĩa ndũkĩndarĩrie nginya deliverance ũrĩa gũthiĩ na ũrĩa gũkũhana.
Riu reke yambe ngutaririe rugendo rwakwa uria rwari. Ni ndakiuma haha wega. Na ngĩamba ndakinya bondari. Ni ndathire na ndege no acio ngĩmokire na mbathi acio Zambia mathire na mbathi. Okay. Ni ndakinya bondari. Saimo ni ndari wa gucokio Kenya. Niki? They don't have a reason. Matina reason. No ni kugia mundu. No kiu ni kiria tuhunjagia gituko gakitagwo atiriri territorial demons. Okay. Demons ya ko ni rarega wingire to ni iramenya kiria wathi gwika. Haya ni to ndarugamirio boda kindu ithaa rimwe. Haya marora maratathire me sawa, passport e sawa. Marora indo ciothe iria njihuritie cie sawa. Nginya mutumia ucio akinjoria atiriri. Ukuri ukite kuri u. Ngimara atiriri njukite gwi prophet etagwo Vincent. No eko ngimira obviously ni magirire koguo me hauja to ni manjirite Ngirandi ri kumakora hau. Niguo. Akiuma agithia kioya ucio prophet. Makiaria kiruga kiao oi. Kumbe maundu maria ndirathi kwaria ri mutumia uyu ni ageragira. Uyu mutumia wa bodo rageria kuhingiriria ri ni ageragira na guthukia muno ri ni pastor. Haya. Ni pastor. Riu maria ri ngigitikirio ngikihituka ucio ngiuga ni twahotana. Niguo. Do you know nake apostle uyu twathiaga nake uyu umite Zambia ararire boda utuku mugima. Ahingiririo from the same. No tukimenya kiu ni kindu gitagwo territorial demons ndungigira kwa andu oguo. Ni twakingirire na kwari kwega to ni ndagitwarirwo nginya kuria ngukoma nake. Na riu tukianjia maundu ma kanitha. Kanitha yo ri andu ako matietanaga cousins, uncle, auntie. Ni aria cousin yaku ni your brother. Cousin yako ni your brother? Okay. Moe ni ndugu yangu, he's my brother. This is my mom, your aunt. Ukamwita your mom. As in megete, okay. Ni andu ari nginya aragucavirio akeinamagiriraga. Riu ndutigereke ngureto watu wa kuhituka kogoya. Good morning evangelist. Ainamireire. Ukarigwa atiriri Ngai mwathani no. Kajikaraga guthiri atagirire. Ndigithambire guku. Kai maguta maya ri. Marakioneka guku na gwitu mationekaga. But megete kiwi. So riu nita your uncle akorwo ari na kanitha. Arafu riu akorwo ari na kanitha ri agitukania. Atukanirie na maundu maria twaragia ma gukorwo na maroho mangi thiini wa kanitha. Maroho mangi thiini wa kanitha ni gukorwo aratumira ringi mai ma andu aku agatumira Riu kanitha ucio murari? Riu kanitha ucio turari ndenda gukweka brief history ya gui. No tio atwitite ni gukuhe. Agakorwo ni atumiraga indo icio cia urogi. Arafu ri at last ri aka expose tondu ndu ucio wari nginya media ini nginya hingo ndiracatita YouTube na ndirawona tondu ahingirite andu kanitha no ria cakahora kwari ahingirite andu kanitha na borithi moka andu acio makarega kuma na hingo mundu ucio na ni gukua rakua ni kuhuta urona riu hingo yo a expose ro ri a expose ni kiria ni borithi ri nona nake ngoma ni arakarire tondu riu ni aki expose maundu make. Riu agitiga kanitha akihe ucio wanjitite riu ni tayo anko gutigire kanitha. No wewe wama no nyita riu karugano kari uguo. Riu uyu watigirwo ri atigirwo kanitha muru. Atigirwo kanitha ni anko yake. Ndaramenya ni aramenya wina history. No ndaramenya wina indo thiinie. No riu ye ara serve Oma. No nyita arahunjia Bible ndari na maundu macio. No thiini wa kanitha yo ri kwina indo ciekuo iria ciatumiragwo ni the uncle. No the uncle aramwira atiriri cina indo icio. Eheria indo icio. No nake arona riri ni mafuku ni indo tu cia kawaida. Haya riu ri
atwitite ithuĩ for healing and deliverance no ndamenyaga kana kwĩna ũndũ ũngĩ behind kanitha ĩyo kanitha nĩ nene tondũ andũ akũu magũraga mĩgũnda ena mũgũnda ũcio nĩ mũnene tondũ ona aratwĩraga arenda gwaka thukuru koguo nĩ mũgũnda mũnene na kanitha nĩ nene na nĩ kanitha thaka warora nginya setup ya kanitha ĩyo nĩ kanitha thaka rĩu ithuĩ twakinya-rĩ twambire tũgĩka deliverance muthenya wa mbere Wednesday na Thursday na Friday Saturday tukiuga niguo tugucina indo icio na gitumi gya tuge ni tugucina indo icio ri ni guthie tuingirire office yake agitwira atiriri guku kwina mafuku njiragwo njine no demand understandagi tukimwira ruta mafuku ri maigitwo box ta ithatu wahingura mafuku ri ukona ino iritwo hierarchy of the demons koguo uria ngomekaga ri akuheaga agikuhe message ri ni kuandika wandikaga what yes no uria nyona othoni ni nyonaga andu Ngai magipuza muno ati ikarite ugo kiheo message ni Ngai ona ndurekondo kuria ni uri watho wa kurecord muthenya uyu muthenya mweri imwe wa April 2026 thaa ithano na ki nderwo njike no riu kwari na mafuku ma kuma haria ajirie na nginya haria atigeire nona thĩinĩ wa mafuku maya ri hena muthenya uria mekaga celebration ukona ndikite atiriri muthenya uyu gwi Sunday twekire celebration niguo twa dedicatagi virgins ati yes haya virgins riu akiruta igongona riake ri yes akiruta igongona riake ri a sacrifice agi virgins na kuma sacrifice ni riri ye grand master ri tondu ari munene yari grand master ni gukwira niki grand master ri aigite ahiki virgins kanitha na virgins acio ni akomaga nao na aragikoma nao atena ni virgins riu akareherwo virgins agakoma nake akoma nake ri akagia nda agia nda ri deno nio mekuruta sacrifice mutumia wake akeigwa ri aigaga muthuri wakwa ena affair ena affair tari mutumia akende gukimenya muthuri wake na kairitu aigite eguga muthuri wakwa just ena affair no ndaramenya muthuri wake ageka maundu maya ri ni sacrifice arenda gwika riu wakoraga ibuku riu riandikitwo atiriri on this date we sacrificed reke ndiheane ritwa riakwa Joy nona haya riu this guy wa uyu guy waku watu invited tukamuria atiriri no imwire twetagwo hau twakiona handikitwo tariu no akorwo handikitwo Joy Wairimu no thiini wa itura riri ni moiguire atiriri nona ti andu ithu ndiakwira ti population ni andu aingi Wairimu ni akuire mieri ta igana na mithiru nona no ibuku riri riandikitwo atiriri ni wa musacrifice ri riu maundu maria twa confirm agi ibuku riu ri ona mundu uyu ni akagathia ni confirm agi ni makuire haya mutumia wake ri ni toni andu akuru anyuithitio kiria diko da koeta buma anyuithitio akaheo mawatho akauga ni ari athikagira muthuru wake hau handikitwo na gacenjio ritwa akacenjio ritwa akauga ni ndiri athikagira muthuru wakwa na kiria giothe arinjiraga nikio ndirikaga na ndirimuragia kiuria na ndiri muinamagiriraga koguo mutumia yake ndari na authority ya go question anything ya happen agikanitha niguo ero marafas mutumia yake ni okete ithiku icio koguo nginya ni twaragiei ero muthuri maraikara kanitha thiku mugwanja na ashirikari na endagereirwo gukorwo hori ndegu question anyita koguo thiini wa nyumba iyo ni twakirutire
twarutire itambaya iria akemahe ya Tangasifu. Okay. Cina mukiria that symbol yake iria ya ngoma iria tumiraga. Ona gwega video ndekirite tugicina indo icio. Ni ukuhe ni wekira. Ni twarutire mai mandwaku. Riu twaria mutumia ri urakigwa nginya uria maranunga. To maranunga atia? Manuga kiondo kiuru arafu ni maikarite arafu mekirito tusufa wefani no ni gasufa clear ni urona. Haya mai macio ri waku nurona ndungiria later uku ni kiondo kiuru biu na ni maki tondu ndangikihe andu maya ni maranunga. Twaria mutumia mai maya ni maki no menya riu ithu tukimakora ni maikarite tondu igwa ni undu wekitwo undu cio exposito last year. Already ni maikarite. No mutumia twamuria atiri okay mutumia tutiamwirire details tonona no muthuru wake na makire nake nyumba. No twamuragia kindu maya ni make akauga maya nimo papa akitumiraga gwika atiriri kurathima andu. This is holy water. Yona? What? Yes. No mutumia tutiamutwarire deep into it to nurakiona no muthuri waku na he maundu mangi ona wewe mutumia utangenda kumenya nona. Haya thini wa kanitha iyo ri kwa ihurite kando cia rendi iria magikaga twarara ibuku-ini riri ari makauga atiriri Saturday hwaini ri niguo mekaga mahoya ma candles niguo ku invite araika niguo Sunday akihunjia ri gukorwo na uhoro wa kuhonania. Okay. Nanyita? No rutiara ikama. Tiara ikama. Mundu uyu niguo haria hakinyire niguo tumenye ni athiete gikiro kingiri. Ena certificate. Yake. Ecia kwa ngoma ni mahea mundu certificate. Yakuga. Eta uria ri guku ngihikoro wi pastor otua bishop ithe ndugukiheo certificate ya kwamurwo. Okay. Nona? So riu ni ari na certificate riu etagwo riu grand master. The grand master. Koguo ni akinyite handu ha recruit andu. Na gitumi giki kia andu guka gwikara kanitha-ini thiku ici maraikara thiku 7 ri ni recruit arama recruit. No nyita? Riu ni twakionire ibuku-ini riu andu aria recruitite na levels iria mari. To he nginya mapasta recruitite kanitha yo ena office yake hena boardroom hena riu kanitha ni kanitha nene na hena office igigiri cia mapasta koguo no akinyitha ni mundu wina bia biu urona koguo hena office igi cia mapasta mapasta mayari ye office yake ina indo ici cia ya office yake ina mai riu mau ina itambaya na ina church bell altar bell tukioria mundu mwatiriri nginya ndikanirwo na ndikwenda reke ndige kumagweta ritwa he mici ukoraga haha njari nja wa nyumba ri hena tari bell ikoretwo ikoragwo ina tunyamu tuhana uu tunyamu tungiguthithio ti ta bell ya thukuru ungiguthithio uri he sound irutaga he ni ukuona video ni he sound irutaga sound iyo ngimithikiriria ri taru ngimigutha ithiaga ti no uria irathie ihorete ri niguo wiguaga muno gukira uria umihurire ikiambiriria nona iyo niyo isamonagi iyo niyo itago ya gusamon ngoma. Okay. Bell iyo yari ku kanitha-ini. What? You can Google it. Yeah. Atita what ya? Altar bell. Altar? Bell. So riu kanitha yake office yake ina indo icio ina mafuku. Wathire gwa uria munini wake ri office yake twakorire riu nake ni candles na kahe andu amaheaga kwari na mai ma kunywa na tusufa to ku by the way ndonirie andu ni kugura maragura mai tita guku. Okay.
no maya mandikitwo ritwa ria mundu uyu ndikumiuga ritwa ndikumugweta ritwa riu ni ta mai makandikwo Joy anyita tondu nie grandmaster wao niguo so kwari na maundu maingi muno na riu muthenya ucio wa Saturday ni twacinire indo nyingi muno nginya ingi mundu ucio pastor ucio watwitite ateciragia ni tumikaga no twamwira tukamwira ni uri itumikaga kwari icicio kwari nginya mira the normal mira nona na tugire gicicio gikoragwo ki portal no ndumire gicicio go summon other entities no ndumire gicicio guguthukia nona no ndumire gicicio kurora muturire waku niguo kwari nacio waingira kanitha ha murango wakingira gate haria handu haraihu arafu riu ni uko drive in haho drive in ri hena portal ingi portal yo ya rigiceirio na mahiga na akahanda muti wa apple tree no riu hau ri hari portal tondu riria muti ucio weheririo ri na kuu thiri oyo apostle tware nake ri ajia ku dig kurima kuu thiri akorire ndori cithikitwo ku what yes that was a portal na nona a direct to the gate koguo mundu ria urahituka hau iyo niyo yagereirwo kumuguciriria aingire makaginya hau ndori icio wanjira atiriri mundu uyu wa gwitari ni mama wao wari na kanitha iyo gitumi giatige kanitha iyo kiari ki gitumi giatige kanitha iyo ri ni hingo iyo a expose ro no na kugutire na andu aingi koguo andu ni meyuririe atiriri arafu riu akinyire handu no ni kuiriga yes no agikuirigana ikitu ya green nyamu no tari gugiako irigaga nyumba ni undu wa nema no na kineti kiu ai akirigiria na kineti kiu koguo andu maturaga kanitha riu no na rumors kianjia kuma muthuri wakwa ndainukaga mutumia wakwa ndainukaga riu riria borithi mokire makimu expose ri na mamu expose makimunyito na mandaikarire thiini makimurekia na kiriu ngoma akenjia kumufight riu ho neho aumire no naumare daumire ati athi kuhonoka tondu tweragwo ona riu emuci aikaraga nyumba ahingite nginya curtain aikaraga uguo tondu na hingo ni ugite ni eguka gicoka akiuga ati ndeguka mutumia wake atwiraga ati ni ikaraga uguo akauga ati ni arona akiaria na ye muthuri akamwira Lucifer ni akumucereire what yes no ni ma tondu nona riu makire na kiria nake makire na itagwa ati covenant nake na riu in the first place tondu dari kuma au maku dari kwa deliverance na dari ya honoka na dari eka atiri ye ni kwehererehereire no ye mwenyewe bado ari okuthini nona to ginya mutumia twiraga ati ni okiraga utuku agakora muthuri ni ikurukire athi sitting athi amuria niki akamwira Lucifer mwira arenda marie kahoruka nimo ni umagerirwo ni njoe au ni umagerirwo au ni ndikuga ni kuhenania ugahenanagia kana kipindi tondu the moment watiga maundu maya ri wagirirwo uconfess wa confess ginya ngoma ndakona opportunity ya guka hariwe haya agikorwo ti gu confess ri ndahonokire koguo bado maundu mari ari matire ni kwehera ni tari ni guthama thamire nyumba no bado ye mwenyewe ri ari okay ari hau nona ye mwenyewe ndari are eka dedication na riu njuri atiriri riu inyui mwathie guku kanitha uyu tondu wanjira mutumia wake ni okire ri mutumia wake ni amenyaga inyui mission ire mwinayo mission ito na ndari ya tutiamenyaga uhoro wa kanitha uria kuhana ithi twetitwo normal kiria healing and deliverance nona no riu toikara ku niguo tonire kwina maundu mangi
gia koguo ye ndamenyaga na niokire bethe niokire deliverance yothe nginya muthenya wa muico niokire we kahebe he maundu mamugiaga yani agiagwo tondu he hingo tuikarire nake thi akinjira ye ni arotaga no thiku ici ndarotaga ni aiguaga mugambo wa Ngai no riu ndaiguaga ni ahingirwo no riu ye okite ni undu wa ahingurwo no riri no na ni ugite mihitwa riria muthuru wake akiri na kanitha eno he mihitwa akiri ni amenyaga muthuru wake ni ingiritie maundu-ini macio ndamenyaga ndamenyaga raga no kanitha no maundu ma kanitha nona na gicenjio ritwa agitwa atia etagwo Sara iriu etagwo atia riake ndikiota kuri pronounce rito acenjio riu etirwo Sara no riu muthuru wa ndamenyaga okire kumenya much later athiete so deep na mena ciana ngima na matigo si sacrifice asa ugo ruhando maraga go sacrifice ciana ciao ma sacrifice ya shirika ya shirika na tiga shirika ri muthuri uyu ri oyaga tuhiki agagithia agakoma natuo tukagia ihu kau ni kwa go sacrifice na niguo matuhiki twendiria thuri mena mbia niko kwa thasi andu mena mbia reke ngwire Saimu angekoma muhiki ni renda mundu ta thiku mena mbia fio ndakwira ngiri imwe yao ni 7,500 cia Kenya ucio mundu na mbia ciana atia haya mundu ucio ri aingi ni kugura magurite micii kugutire na gorofa ici cie guku agikorwo ni apartment ni high end iria tona Kilimani aya akoti uguo akoroti uguo nyumba ici ngi cia kawaida ni mansion nurona gutire poverty ku ndire iguru andu ingi ni aria mena mbia gutire transport donire transport ni bathita ciganona akoroti uguo ici cia public means ni taxi nona na Uber na taxi cia kuure ni to Vitz Demio na Golf nona Golf itisia iyo Golf atari ngari ya gutesa guku haya akone ngari iratorwo ku ni Volvo GLE take me there Rewora gepigwe kati ijuke na emwe kuna bia titaguko yani kuna bia wega fio iri duka deno yatigirwo maundu maya ri we ni pastor kwanza ni prophet ni atigirwo ni mama wao ugo ti prophet mwega niki tondu ni agirirwo akorwo amenyete maundu macio ni amenyaga anko yake ni eka maundu macio tona ni akionire news arafu anko yake ri aturaga mugiaga asine indo iria ciothe gukora kanitha iyo no utakuukiirwo ukamenya gitambaya gike kiahuthiragwo na kiri ndungimenya nonyita utari na roho haya ni ukuona gitambaya kiugiciria atire ciario decorations ya kanitha taru ni twakorire trumpet iri huhagwo yeri ona ni excited kumitumira kanitha no ndaramenya trumpet no ri itumiragwo hingo ya ugika magongona nurona ugo we ndari kiroho-ini bado utoe maundu maya ri ona ithe nduiguo ona andu magituhurira thi magatwira ni ndu irio honokio-ini no ndire ndeciria maundu maya ni mahuthikaga nurona tondu nduri weciria go beyond uria ui afu ndonire kanitha cia kuu ri the reason atangimenya ri ye ewira ne wira mwega taru tugithie kuu ri aheire ithe ndiahurire ni ndirathie na aheire a duration of 2 weeks kuhariria thafari yo yothe nona ni thafari yendaga mbia na arutire mbia ciake koguo nona ni mundu wena mbia riu ona washirika mokaga makauga atiri reke ni chipin ti harambia ekire tuthie ni mbia ciake ni mushirika akaigua atiriri reke ni chipin do you know ni Simon ndamakire ngiona kanitha ndetagia sadaka niki ndetagia sadaka ndamuria tondu ni tweka deliverance ya mbere yake ri ngemurie muhunjia kai sadaka mutanetia kijira ni ndiganagirwo ucio kiri na mbia nona koguo maundu mangiri
ana hiyo knowledge. Ugo ti andu meriri deeper in spirituality. Yes, reke tuge kana gukorwo atiriri ku kwao ri gutina kanitha nyingi ta guku iria urona maundu maria mareko niguo ukiona undu uyu ri ukamenya ni uria kurathi ni u niguo kurathi na mbere tondu mundu ucio atrendire bururi ucio mugima. Na ru shufa ici mwaruta cia mai ma andu aku ni shufa nyingi ciarĩ cuba inya. Ciarĩ cuba no ni nene no na ici ciĩkĩragwo maĩ ma thibitarĩ ici wĩkĩragwo maĩ ma thibitarĩ ici cia drip nĩ size ĩyo ciahanaga ũguo. ya andũ arĩa sacrifice list-inĩ yarĩ na andũ aingĩ yarĩ na andũ ta 5 ũguo airĩtu no rĩu rĩ mũtumia ake akiugaga atĩrĩ ũyũ arĩ girlfriend yake tũgagĩciria no complication akĩgĩire complication agĩa ndai kumbe ibuku-inĩ rĩrandĩka nĩyo ekire atĩa wa mũsacrifice-re hau jare hau gate-inĩ hau jare hena kamũtaro wekaigana ũũ no kena maĩ mara flow tweragwo hau hatũraga ciũra kanitha-inĩ no rĩu nona rĩu twathiĩ-rĩ nĩguo tweraga pastor ũcio rĩu nĩ ithuĩ twamwĩraga handũ ta haha-rĩ clear hakorwo he handũ hega rĩu ona nĩye rĩu wanjagia ukona nyara clear to maundu na to my surprise kanitha ĩyo ina ashirika ona ashirika acio makĩrĩ maitho mao akĩrĩa tumu tie tu ni romenya ni tari utigiro riu uri ũraikaraga nyũmba ĩno ri arahoyaga ngoma we nawe ũroka na ciana ciaku no na riu hena githomo kĩrĩa we ũĩ twarie mabiũ ri na ndiramatuĩra tondu na makanitha maingĩ gũkũ ri ashirika arĩa me makanitha-inĩ gũkũ maingĩ gũkũ marĩa mekagwo maũndũ ta macio ri nĩ matiũĩ na marĩ okuo no nĩ kuonania atĩrĩrĩ ni ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ na niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩnjiguithia wĩna roho wa Ngai nĩ akuonagia ona ti gũkuonia atĩ akwĩre Simon harĩa hena nyoka but we mwenyewe nĩ wĩiguaga atĩrĩrĩ nĩwĩigua hena ũndũ ũrathiĩ na mbere ndirenda kũndũ gũkũ but kũringana na ũrĩa agĩtwĩtire na haraka rĩ ndinyonaga there was something yarĩ twarĩ tũthiĩ tũrute tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ Simon tarĩu ũngĩkorwo na kanitha na no akĩigua ũcio nĩ akĩrutagĩra kwanja magongona ma thakame koguo arĩ na authority thĩinĩ wa mũciĩ ũcio thĩinĩ wa land ĩyo thĩinĩ wa kĩgongona kĩu that means ona mũndũ ũngĩokire atamenyete maũndũ maya agũkorwo still under the authority of that nũrona nĩkĩo mũndũ ũcio rĩngĩ ataonaga maũndũ ona trumpet akona gaka nĩ kega but anyway nĩ twagĩcicinire mũgũcina atĩa twambĩrĩrie hau tũgũcina atĩa twacirutire ciothe nja tũgĩciruta ciothe nginya spices kwarĩ nginya na spices yake iria ithe tũtiarĩtio ngoma nĩ atũmĩra okay witchcraft nĩ gũtũmĩragwo nginya spices ici twĩkĩraga irio-inĩ ũguo ti njega ndinauga ti njega na ndinauga ti njũru aca reke ngwĩre nĩ cirakĩhũthĩka nĩ ngoma rĩ aca no menya nĩkĩ ta rĩu rĩ he mũndũ ũngĩnyua spice ahone nũrona ngoma kĩrĩa ekire rĩ nĩ ũgĩ akorirwo so cunning koguo no atũmĩre ndũigua andũ merao mekĩre cinnamon haha atĩ wathiĩ ngĩaria nawe o ũrĩa ndĩraria nawe ũguo nĩguo gwĩka nĩ ya good luck ũkerwo wĩite cinnamon mũrango-inĩ no weka ũguo ũmenye ũgathiĩ kwa ngoma we ũrĩhũthagĩrwo nĩ ngoma ũtukũ mogaga matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo aya so ũgakora ngoma nĩ kũrĩa amenyire what we can use no mũndũ ũcio ndaramenya ũkĩhũthĩra reke ndĩmĩgwete ũkĩhũthĩra cinnamon ĩyo rĩ ũkĩmĩoya kuma kũrĩ yarĩ tarĩu ũgĩthiĩ kwa mganga agĩkũhe rĩ he magongona amĩkĩire no we wathi wagũra nduka-inĩ woka weka atĩa gũtarĩ kĩgongona ũgĩkĩire ũranyita the difference between the two yes haya tota maguta maya ma anointing bas we ũngĩthiĩ ndonaga magũragwo magatuĩka nĩmo mara anoint nawe no ũgũre na ũtũre namo nyũmba wĩhoere na ũrugage namo ũkeanointi na tũnini na ũkaruga na tũnini rĩu tũngĩ ũkehaka natuo
Ogekera tumaini twa gwithamba na twa kunyua na ikorwo wi mwanake mwaganu ukahuthira na njira iyo ingi ma tuthekagai fio riu twacirutire ciothe nja muthenya ucio gutiari kwari na andu tu aria mokite gutona 1-on-1 koguo gutiari na aciri kaingi tugiciruta nja na tugigicimundia tukihoya na tugimundia acirika ni makumaka matiari kuo twekire riria turamenya matire kuo tonona we mutingika riria kwanja na mutumia ucio wake ndari kuo tutiendaga riria kuo twarutire Saturday na nona Saturday andu twaraire kesha Friday riu Saturday andu matiokire ingi mokire o aria marenda kuona 1-on-1 aria mari kuo matikumaka ni mamakaga no riu ri ona mamaka arafu it's there ona no again ni maregaga gutukuithia guturutithia nja ni kumwataki itingi ko attack no menya the moment uramenya niki ureka ndingi ko attack so tugiciruta hau nja ciothe kiria ciagaga ni kwaga kuhia ni ciaregaga kuhia we wa mundire mbere ni kurega kuhia na ni maratathi ni mafuku no ni tuyacokire ikihia na riu mwacina muthuri uri mukumwira ndamenye tutiamwirire ithui no gwiciria riu uyu mwanake ni akimwirire ni amwirire ni ciacinwo na gwiciria nake ni akumenya onake ni amenyire onake gwiciria riu after hau no na riu twagicina ni thabari ya gucoka ni njiciragia kuma hau ri ni ageire na attack ni amuatakire no tutihotete gukorwo tukiaria nao to marari na mathiko no ni tugufuatiriria mutumia ri brother yake tokono ataki iyo ngai tutiga kugo ndake akugo niki asa marari na mathiko ndirarega ni marari na mu mutumia atakiri wa kiria mutumia no menya muthuri ni wari wa kigongona ti mutumia wa muthuri uyu mukuru uyu watwitete na riu ri maundu macio no ni ona guku makanitha ni meigi gwiciria kwina maundu macio maihurite ku no ni kuria tutakoragwo no menyo wa kumenya tariu nona kindu ta kiu ta ka church bell ni ga sexy ni ga thaka ora no hige gwa kunyumba no na mutumia ri arauga atiriri kanyamu gaka tutingiga nyumba gatige gucino no ye ndaramenya ni oya kuruta wira uriku gietaga atuga geka atia kegoni uri hana kanyoni akahana hano ndurona kindu ta geke aya ungikahura ri kanagiriraga kagathi kahorete no uria karahora ri niguo wiguwa ngure gakwa njige hau gako ngenda gucamon ngoma kagure no mwi na woe kando tuko cia rendi eguka biu mungira na atia nake okaga gaikara thia gakwira uga we wajita we ndate jinerehe uga riu iyo niyo macamonagi nayo taru uri thu tukihoyaga niguo roho mutheru agikuruke kana ngai agikwaririe ri iyo niyo magucamon nayo na riu kando icio akando icio cia rendi twacinire nyingi muno itabaya ciandikitwo ri muthuri ucio ciandikitwo ritwa riake initials tariu J Swahili Mwamoyo JWW ugo na no menya makanitha maingi ni ukoraga mena maundu mena uguruki ucio haya akoro ni tunyamu tukasifu turia twendagirio ukenderio ngasifu no nduramenya nginya riri what kiria sign iyo ikiritwo hau ri ni riku turona ino ni sign najere ugurite kindu ta ino yari ku icio riu ni twacinaga augire kuhurire mbica ndukana ni kamera kihana tu uguo ri ni itange kienda kinguhiririe izo ni se twacinaga nginya ni tanyo kecoretwo haha we bas we kari serious kari serious acha mchezo hebu niendelee hii sasa ni hizo vitabu haya maya ni mama macio haha uga atiriri convex his stomach with flom flag and his chest with Eden Israel. What are these? Tebu maya ti mafuku maria akiandikaga ni mundu rauga ngai we tiga itheru
Nukira ke gorere bisa. Atiriri ino ne iPhone ndihuragira iPhone. Ndwake nguyo gonyiki renda kuguo. Ino icokagirio thutha. Ino nayo aya iriri ibuku riu. Ati touch your hand and shake 7 times. Haya, wagethika kanitha and shake 7 times. Ati ugathie kanitha ukageithio. Maita mugwanja. Ono rona ye ni kwirweritwo. Riu ma ni mawatho maria eragwo akandika. The JKS to touch the apostles' right hands and declare authority over creation in your given land accordingly. It is done in on what? No me ya tumonga ne story. What? Atumonga ne story. Ego gotomera thome atio. No na kanitha. Oh, uko niguo kanitha. No kanitha ya we madhabahu-ini. Utuwa ugirwo ni gitigo eke nyoka geguite na ikugucia na ku. Getingegaria. Tigenda na undu mau. Getingegaria. Okay. We ndege-ini. Ngonia hau tugicina. Ne ndirenda kuona. Ni kaindathie guthie. No we thie guthie ni ugukora kindu utagireirwo kuona. Ayo ni thimu ya evangelist ndingemakia. Haha tugicina. Tarehe nyone. Yeah. Are serious? Ati ni serious. Waimona kaikare kakarai. No, ikarithia hathi mundu. Ayo ino trumpet iyo. Amiona. Uyu nake karagi cina na Kinyatha. Uyu mwani ni ucio wa Zambia ucio munoru. Ucio ungi ni host. Mekiraga uguo matikiraga uko tari guguo ikirite. Host iyo ndina mwehoka. Etiga kuga uguo ni mwega. Tu ici bado nocio. Icio ni no. Kaciari karendikite maundu maingi atia maya. Twarutire mabuku katoni 3 angainya. Mari maingi. Riwe wathi kuriu. Ndenda kuona riri. No uguo. Ukanoke. Atiriri nona reke ngwire undu umwe ndikitie kumenya. Nona andu aingi ri maundu maya ma spirituality ri matimetikagia taru he mundu ndaiguire akiuga atiriri hakunaga kindu kama witchcraft. Hiyo ni ujinga ya watu wanakuanga nazo. Nona na ngwiciria Kenya ni undu wa gukorwo ringi uguoga makanitha ni maingihire ri andu ni mekirirwo undu ucio muno na riu mundu agakoragwo akimenya ni kuri urogi. No riu mabururi maya mangi ungithio no mere maundu ta macio ni kuri bururi ungithiwaria maundu ta macio marigwo ni kio arauga. Ona munengere kindu ta kiu uguo aikorwo ni kuri mundu wayaga nyoka ati ni petri. Ati we na nyoka ati umionage kihiuka haria ni petri. Nduri na ruwe. Ona hene ngede ni TikTok ihakitwo makeup. No umenye ndakwira mundu ucio ri ona no hoti muhoi ngoma. Amioete uguo just innocent. This is my pet, I love it. Muthirukage haha emushonashonagio. Nona uguo urocio kuringana ore ndamura ndamuona ri labda ni mundu utarahota ku understand spiritually yang kana kiroho-ini uria uko kuhana. Na kai ni mutino ri ona kiongi ikora maundu mo makimuvuta no riu nigukiuga ndakiuga we riu maya uruga riu ni kanitha rari na andu maruga marathi kwa Ngai mararoka go Sunday ndakwira Simon turaingiraga kanitha no ria mukingira ri twakingira nie na apostle na apostle riu okite na another guy still apostle na riu aya tiakingira ri twi muraini uria mukingiraga ta hunjia ukona andu manjia kugwa andu manjia kugwa mugitwa kuhoya to mostly nderagwo hoithie mahoya maya makiria warfare ukona ni kuhoya urahoya na gutiri undu wikite andu no kugwa maragwa. What? But tonire andu acio me so innocent matikuokite ke spiritual world matioye tondu hehingo twaririe hehingo ndamaheaga uhoro wa tongues kwaria na nime ngamera ati uria kwaria in tongues uheagwo ni Ngai
na people think that agikorwo nduraria in tongues nduri muhonoku you know, but ukaigwa mundu agikwira atiriri, what if I want to have tongues? Yani ukaigwa kiu nikio muno arenda ginya no eke anything arie in tongues tondu meteketie utekuhoya na tongues Ngai ndaraigua. Yakoragwo eka discussion ukaigwa ni muragucaniria nurona uramera ma uria kuri no ukaigwa ni maragucaniria. Uguo ni andu riri tuge ni tando hihi ni hindi mara introduce kwi maundu-ini ma kiungai kete ni gukurireire muno maundu-ini macio mabilivate in tradition mati ndaiga kanitha ti nyingi ku koguo ni hingo mara batitia sana ukutago anyway tuzigiri kuhuturi kanitha na Sunday ya mbere ujitekirie ninge ciama na mori tondu okay ngira kanitha na chupa ndakwira atare nyambe ninge ciama mwaki uma iguru gwe hau na ure cigo ni mwaki wa ma ukoro setete kanda hari iguru umire we wona ndeka kiundu uguo heto nyamu tutukanagio tukauma mwaki. Now it is time of prophecy. Amen. Nafungua malango ya kiroho, moto yatoka mbinguni. Fire! Fire! Ndio June. Nitugathie nawe. Kwa nini ngienda maundu macio ni? Ndacoka June to hena pastor to anointire aria akanitheo riu ni turacoka kumahumba nguo. Oh. Yeah. Okay. Ni turacoka mweri wa June. Koguo mundu ngienda guthie nani ni andikithie gafuku-ini. Simoni akoyana gafuku. Haya. Andu aya ri. Nona gukuria tari no uhingura kanitha na mutumia aku ndaroka. Andu aya kanitha ni family. Kanitha yo yari na family. Percentage nene muno. Ukona ni maranyitana. Okay. Nona rego kuiguaga ginya ciana itioka kanitha gwaku. Andu acio ni maranyitana. Andu acio kanitha kwao ri it's just normal to ni urona mundu kanitha na ekirite gwe kinyite haha. Yani tita guku nona uria guku ngingira kanitha teo kana unjikirite tha ici ndingingira kanitha. Kuu aca kwenda gutumira kiritoria githuriro ndona nguhutia mundu. Ririko? We mundu arekira uria kwenda. Kamezi wa. Kamezi wa. Church na bikini. My dress my choice. Todo kugwikira nguo nguhitiriri. Aca ndonire kugwikira nguo nguhiri. It's a culture. Neta gwetagwa neta soweto reo na ginya ciana cia thukuru tondo ndonire ginya ciana cia thukuru cikiraga tukuhi. So it's not a career. Andu amwe magithia Kenya matingitiri. No magithie jera. Aigo ciana cia thukuru nene aigana tanie. Ciumite thukuru. Kai no ogana ko kwibia methutho nao ni mathina. Methutha. Fiu. Mena bia no me bururi wothe utumira ndora ko iguru. No methu nindo nyingi gutari we anyway thabari irakiri njega na no nyende gucera bururi ucio ni bururi mwega ndora need visa mundu mwenda kirutire to tugacere na kuguo na arugamirire kila kindu mundu mane rutire tucoke kanitheo ni turenda gucoka ni rutire ari tuthie na Saimo kwa jamone na kirebu Gemera, this is holy. Touch it you die. Amenya magikena monetete magiciria no kana Ngai riu ni tiga riu ni haria Ngai atangi njitikiria njike maundu ta macio makena ni Ngai wakangithie tuhonie turinge ciama nyingi kuu no ni turajirie revival koguo maundu ni mekwagira. Okay. Na ni tugucoka mweri wa June. According to how you experienced there tondu andu ingi guku ri me undu-ini tocio na matiui na andu ni mageretie kwaririo muno especially thini wa platform ino tugeragia kwariria andu muno na kugeria kumahingura maitho. What do you think about wero riu ashirika acio na kiundu kiu wonire atia? Me ready guthoma. They are ready. They are ready to know. They are ready. They are eager. Ni undu urama introduce undu matara oi
kana no kone maroe droe we thini wao yani ni andu mendete ngai but magathie in the wrong. Yes, tondu riu wa mbere ri kanitha no ri yarehetwo nginya news ni riu kanitha ri no riu uyu riria heirwo kanitha no ri andu ne maroki no maramufuata. You see, onokorwo tie wakire na magongona macio ri no maramufuata. Koguo they want God, they are eager, they are yearning. Ni kuria matari na maundu ma ndiakora toikiraga kanitha gugakinya nginya thaa 5 cio tuku muri o kanitha matirenda muinuke matirenda kanitha thire yani marenda kuhoya na matinaga taithu mainaga fani ate ngoko tomera ka video ka make dance nginya kemera matinaga ora ithe turogarugaga one ko dance super dancing ngoko ikeria kutingisha kiuno asa matiratingisha mainaga mainagira nona o modo every matire tradition dance yao icio nicio mainaga kanitha gwicire tini ugakora mundu akigotha break dance ha ukora ndiko na gutire na worship reke goere gutire na praise and worship koguo ni ekiraga rwimbo mena speaker njega to maragitumira GBL agekira worship mukahoya kivenyu mukaina kone praise magagekira niguo no matire na kiria haria mbere no ni bururi mwega muno na nigucoka ku. Okay. Thank you so much for sharing that experience. No tugithiriha no ukiria andu ciugo cia mwisho no ukimaheaga namba yaku ya thimu na no tuguthi na mbere na topic iria citu etiguo nigetha andu makihinguke maitho uguo eroreri itu kuringana na uria ndathoma thiini wa video iyo ri nona wako ni uthia kundu kwendagio mai urenderio mai niki kwani we ni mjinga mai utengirie imwe ni kuri water he kanitha ungi ukoragwo guku Nairobi tigwa mendagirio sticker cia ngari cia ngari sticker ina rate initials icio ugacia muhunjia waku no korwo ni maembe uhandite gwaku oyembe ukarikira sticker oyembe I'm telling you for sure atiri tingiyo okorwo ni igwa okorwo ni ki taru he muthuri ndaiguire ati agethire makiria maeta wate makorofia rori ngima atorire kwa muhunjia ucoge katho na ndakora ungithi kanitha ucio to ni gukwira hari uri matura maya ma Nairobi ndathire ngiona mani kanitha ucio mugundo ure muthuri ucio naguo we kwani unacheza uguo korwo kanitha cia nyuci na maundu ta macio hizo sarakasi ni za upuzi na ndaugo uguo ucio ti muhunjia ucio ni muhoi ngoma nona na ru nje cire makiria kai bondo kile ndotige ku eikora ona mahuragira bakanjira atiriri ni thia kuna na kagweta nikoru kana nikwega nikwa ngoma nikariko omwera ni kwa ngoma bia kuhure nduhure ni gwekwera mimi takwambia kweli ama wendo wambie pastor wenyu pelekeni video aone ni ona he andu mari manahurira makando makinya kanitha iria mekundu mathige ko deliverance na kanitha iria maranduma uzana ni grand master ucio na mundu nginya uikaga maundu nginya ona yo kona kiundu kiria reko kariguo rumirira Biblia mafundithio ma Biblia ni baigana tigagana na mafundithio macio mange mawa na muthiaga he ungi nake wanjiraga kwanza ate mathiaga uganda ukenderio maembe na apple hizi zimetoka katika shamba ya mchungaji ucio athiete agetha mugunda akahanda ma apple maingi agoka gatara akamenya kanitha yakwa ndina arumiriri 10,000 ngomenderio mundu 10,000 anda maevatara akamegira fertilizer ni mwamutongia we ni kuwaiguire apple ate huri apple ama huri orange waria ni ugwekate angikorwo mabururi mangi ni marenda kuthoma maundu maya mundu ucio ona diukano ni kuona video no to ndaigua gikuyu nurona no ni aragwita uthi umafundithie magahe kuhe time resources yao uthi umafundithie kindu kiria matoi niguo ewe turakuhe show ino bure very true tafari iradutire undu umwe Shaimo kwenda Ngai makiria na guthikagiriria na kwenda kiugo giake muno ti kwenda miracle kwenda miracle ni gathoma kirikaniro ajaririe to mostly ni rwa notice Shaimo ungikorwo no nduragerera uthi uhingure maandiko
megukorwo makiarĩrĩria ũndũ ũcio ti Ngai akoragwo agĩkwarĩria na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai aragia nayo Ngai aragia nayo na nĩ ndĩraiguire ndĩ humbled mũno ndĩ kairĩtu gakuma Ruiru ugetwo kũndũ ta kũu ũkarĩria andũ acio na magaikara thĩ na magagũthikĩrĩria tondũ na mũtumia ũcio warĩ airport ũcio wahingagĩrĩria nĩokire kanitha nĩokire gũthikĩrĩria ũcio ti Ngai nĩ kuonania ũrĩa ũreka rĩ wĩna Ngai na niĩ ndutagwo nĩ Ngai o mũthenya koguo mũtigeire ndĩ 100% nĩguo kũhonoka thiaga ngũrĩte o mũthenya na ndĩ mũndũ koguo Ngai amũrathime na rĩu ndĩkuo hũrai thimũ mahe namba ya thimũ 0718165241 Thank you so much Joy Wairimu na niĩ njĩtagwo Simon K thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera platform ĩno na gũtũthikĩrĩria na ona igũ ngĩkenda gũtũkinyĩra namba itũ ya thimũ nĩ 0724333313 0724333313 God bless you so much we love you sana asante hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-inĩ ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-inĩ ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment cirihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na
kule Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno, kwina fegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria shiri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikure ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.